Rĩrĩ ekwĩrwo 95 mathitangĩirwo thitango cikuruhanĩte na ngero ya njũragano ya andũ 429 mũtitũ-inĩ wa Shakahola. Mũthuthuria wa mĩrĩ ndagĩtarĩ Johansen Odul augĩte maumĩrĩra ma ũthuthuria wa DNA wa mĩrĩ ĩno nĩmekũrekererio ica ikuhĩ. We've not gotten the report of DNA, but we understand there are some DNAs which are ready. I don't know the number, which I think in a week's time we are going to sit down and look at them and proceed back to Malindi, so that we can try to release a number of bodies which have been identified. Family iria cirĩkĩtie gũkũrana mĩrĩ ya andũ ao nĩ ikũneo mĩrĩ ĩyo igathike. The biggest challenge that we have is relatives refusing to come and give their DNA. Odul akiuga mĩrĩ mĩingĩ nĩ ĩngĩkũrĩkanĩte tiga nĩ family imwe kũrega gũkuruhanio ũthuthuria-inĩ wa DNA. So some of them relatives left them alone. They don't want to get involved and all that. And you know also our culture, the way it is. There are some deaths which when your relative die, you don't want to be associated. You don't want even that person to be buried back home. Some people say that it brings bad luck home. So I think those are the things which make them refuse to. But we're still calling upon them to come and see whether we can help in identification. No na kũrĩ ũguo, Odul augĩte kũrĩ na ũhotekeku wa mĩrĩ ĩmwe gũthikwo nĩ thirikari igongona-inĩ rĩa hamwe. Johansen Odul arĩtie arĩ kĩgomano-inĩ kĩa o mwaka kĩgiĩ ũthuthuria na ũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ rũhonge rwa Kemri. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.